Guku a Kenya makiyumiria kuririkana na kunyitanira na aria mahutitio na njira imwe kana ingi ni murimu wa cancer. Murimu uyu ni wirikanite gukorwo gitamba na njira nene guku bururi-ini. Akenya 72 ni makuaga o muthenya kumana na murimu uyu, hari aria mahutitio muno makoragwo mari thi wa miaka 70 nakio gicunji kia 70 nginyagia 80 kia Akenya mamenyaga mari na murimu ucio urikitie gukura mwiri-ini, undu uria utumaga hakorwo no ritu kurigitwo. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo, atumia ingi ni makoragwo makimenya na kwirora murimu uyu makiringithanio na athuri. Kansa ya mahuri na kansa ya muthiori nicio kaingĩ ihutagia athuri aingĩ, haria na watumia mahutagio makiria ni kansa ya nyondo hamwe na kansa ya nyũngũ ya mwana. Ũndũ wa mwanya ni ati kansa ya nyũngũ ya mwana niyo kansa iria yoĩkaine ati no ĩrigitwo nginyagia ithire kaimana mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ angĩkorwo ni yamenyeka tene itakurĩte mwĩrĩ-inĩ ĩkĩringithanio na mĩthemba ĩyo ĩngĩ. Ũgucia wa thigara, unyui wa njohi oro ũndũ ũmwe na mĩrĩre ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtagĩrĩire ni mamwe ma maũndũ marĩa marerĩkana gũkorwo magĩcũngĩrĩria makĩria mũrimũ ũyũ wa kansa. Harĩ njĩra nyingĩ mũndũ angĩhũthĩra nĩguo kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ ta gũthiĩ gũthimagwo kaingĩ, kũiyũkia mĩrĩre mĩega, gutigana na thigara na njohi na oho kumatha urigitani na ihenya riria wona uri na dalili cia mũrimũ ũyũ. Akenya makoragwo makihũthĩra makiria wa ciringi bilioni 10 guthie bũrũri-inĩ wa India nĩguo gwetha ũrigitani, ona gũtuĩka nĩ matanyĩte mũrigo ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthio thutha wa rũhonge rwa NHIF kuga atĩ nĩ magũkorwo magĩteithĩrĩria Akenya kũrĩha biru cia thibitarĩ. Kaunti-inĩ ya Nyeri, aikari akuo ni maiyũkirie kanya kau na meyumĩria kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji nĩguo gũthimwo mũrimũ ũyũ hatarĩ marĩhi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.